Mwathani o hamwe na ithuĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ nyĩmbo ikũinwo ona tuo tũkũigua Mwathani ikorwo na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ Jehova Ngai mwega. Twahoya Baba mwega ũtũrathime Jehova Ngai mwega. Nĩtwoka tũtitikĩte mĩgombe itũ mũno Jehova. Twahoya Mwathani Baba mwega ũrĩa ũrĩ Jehova Ngai mwega. Tũrathime Baba na ũtũke wega. Na nĩ wega ithuĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo ndawa ndacokia ngatho. Amen. Ngai mũciainũ na mũthathe mũrake oro ciainũ mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na nĩ irũhangaga no nĩ airigwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũ. Ndũgũ ciakwa inyenya mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ tũmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ ona mwaga maitũ tũmaihũragĩre na tũkamamwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe itũ igũrũ no nĩ wega tũmũihũrage na roho ĩrĩa cinyihĩtie na ningĩ ngoro-inĩ iheraga nĩmũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũtwaragĩre Ngai mehia maitũ tũnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩtwĩkage ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũtũũragĩte hamwe na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte mwĩhĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo ona nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩtuge ũũ tũtare kwa hamwe. Ngai witũ mwene hinya wothe nĩgetha mũno
ningĩ wĩra waku ũhanĩine na wĩra wa ũgona hanini, tũgitĩre ũtungata ciaku twĩnyihĩrie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, na nĩgetha tũgĩũka kũgitĩrwo nĩwe tũtigatige gwĩtigĩra hinya ũrĩa waku maitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩ thara ya gatatũ na tũhoe twĩ hamwe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Tuge hamwe. Ihinda rĩrĩ gwĩta Kristi moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya, na thutha ũcio wa padri nĩ ũgũtũtongoria na mahoya ma intercession. Bye.
gũcokeria ngatho Ngai nĩ hinya wothe ũtũũraga nginya tene. Nĩ tondũ wa mawĩko maku ona ũtugi waku Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tukwagĩrĩra Jesũ mwega na wĩra ciaku Ngai tũmĩte Mwathani Ngai tũkoragwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ tũkire gũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa hinya waku igũrũ rĩa mũtũrĩre itũ Jehova Ngai. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia Mwathani na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Amũkĩra ũkumĩro wa waci witũ Jesũ mwega. Nĩgetha ituĩke mũtararĩko mwega ũkwambarara gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Na ũtuĩke wa gĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Na ũtũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwetha Jehova
twatuikia kunyita Captain Sarah ugeni na nĩ mahali akuanya kenete hamwe na family yake rĩrĩa maumĩtire ugeni akauga Ngai mũrathime nĩ wendo ũrĩa mwonanirie mũthenya ũcio. Kiumia gĩkĩ gĩgũka nĩ twakorwo tũgĩ-celebrate birthdays ciana maciarĩtwo mweri wa August. Ũgĩkorwo wĩ hau thutha wa gũciarwo mweri wa August na no wende kũheana kĩheo nĩ tondũ wa birthday wakũheo kamweke ga gũ-celebrate birthday ĩngĩ, ũmũthĩ no ũkue bahasha na gwĩkĩra kĩheo gĩaku. Tũrĩ na kandi tũkoretwo tũkĩoya Volkswagen arĩ nacio. Kandi icio nĩ cia gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kĩgeni gitũ kĩa diocese kĩrĩa gĩtagwo quarter diocese, na kandi iria tuoete cira amount kũrĩ 500,000 na tũrenda mirioni na 500,000. Nĩ kuonania twĩna shortage ya mirioni 1 na tondũ kĩgeni kĩu nĩ gitũ. Kaingĩ nĩtũroria mũndũ twoete kandi atuĩke wa kuoya, na kandi icio nĩ tũgacicokia na donation kana iheo iria tũgũkorwo tũkĩranĩra na kandi icio mweri 17 mweri wa 10. Ũgĩkorwo twĩna kandi oya, na reke kandi denomination ĩyo ya kandi ĩgatuĩke ya gũkorwo ĩkuoha ũgĩkorwo no ũheane makĩria ya 20,000 ũheane. Hena kandi ya 5,000 na ũgĩkorwo rĩmwe ndũrĩ na donation ĩyo ya 5,000 mahinda maya, ũkuoya kandi ũkanje wandĩke kĩrĩa ũkũhota kũheana mahinda maya, angĩkorwo nĩ 1,000 nĩ 2,000 o ũrĩa mwathani agũkorwo agĩkũhotithia mahinda maya. Reke tũtuĩke a gũkorwo tũgĩandĩka gũkorwo kĩgeni kĩu nĩ gitũ na mbeca icio tũraigua nĩ cigana, no tũgetĩkia atĩ gwĩkinya mahinda macio ma mweri 17 nĩtũgakorwo tũkĩhota gũkorwo tũkĩũngania mirioni 1,500,000. Paybill number nĩtũrona ĩ harĩa screen-inĩ, na paybill number ĩrĩo kandi-inĩ ĩyo. Tũthiĩ na mbere na kũheana kũrĩa nĩmambĩrĩirie gũcokia donations nĩcirathiĩ cikĩamũkagĩrwo, na treasurer witũ nĩarathiĩ agĩciandĩkaga ũrĩa mũndũ acokia kĩrĩa waheanire wacokia ngiri gĩgakĩandĩkwo, na tũgetĩkia mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũgĩcokia tũgakorwo tũgĩcokia kandi tũrĩ othe. Harĩ na kandi ingĩ ciaheanĩtwo gatene, walking with the bishop, na tũkĩoya kandi icio bahasha icio tũkĩoya, na nĩ wega twambĩrĩrie gũcicokia nĩgetha cigatuĩka cia gũkinya kũrĩ obici ya bishop mũthenya ũrĩa ona kandi ĩronania. Kũrĩ mbũri ĩkuonekete ng'ondu kũrĩa Jerusalem, na nĩtwerwo ĩkorwo nĩ ũndũ mwene ng'ondu ĩyo ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩũka vestry thutha wa gĩthomo nĩgetha ũtuĩke wa kwĩrĩrwo kũrĩa ũgũthiĩ kũmĩoya. Nĩtwanĩrĩire arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gĩtarĩ kĩrathime matuĩke a gũkorwo makĩyandĩkithia, na nĩgũkorwo thikũ nĩcithiĩte. Mũthenya wa mweri 20 nĩguo tũrahoka nĩtũkamenya kũrathimwo kwa ihiko icio mweri 20 mweri wa 11, na tondũ thikũ nĩcithiĩte wĩkorwo nĩũrenda gũkorwo ũkĩrathimĩrwo kĩhiko gĩaku, tuĩka wa kuona mũtungatĩri thutha wa gĩthomo nĩgetha akũhe mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩ mbere. Nĩtũĩ gũkoragwo na mĩtaratara ya thirikari, na ũngĩgĩcererwo makĩria nĩũgũkorwo ona ũbangĩte gũkorwo ũkĩrathimĩrwo hihi mweri icio 20 ũkĩhingĩrĩrio nĩ tondũ wa mĩtaratara ya thirikari. Mathaci ũrĩa nĩmagatuĩka gũcemania rũciũ kwa Boniface Kinyanjui kũrĩa Jerusalem nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũtumia wake. Mũtumia wake nĩtũmũĩ wa Kamare nĩahurũkĩte, na nĩ tondũ wa ũguo mathaci nĩmagathoma gwake thaa 9 rũciũ. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri, ũrĩa ũgĩkorwo na bata wa kuona atumia kanitha gĩa gũkona na wa service angĩkorwo wĩho nĩũrenda gũbatithio
Captain Agatha na tikire Barrett na Agatha Muthoni noe no maratutira hiki na Mr. and Mrs. James Mutoga na uhiki wakorwo ni juma ĩmwehoka na nĩtwĩtĩkĩtie ũhiki witũ kana gaka nĩtũkoĩ Captain Agatha kana Reverend Agatha na twana twĩrĩ na nyoka na tũmwana twake kamwe agũtwo wa Meru nĩkaratuĩka ga kũhikania nĩramwĩta mwana mũnini tondũ nĩ mwana wakwa no hiki ũyũ wĩkũrĩa ũgakũkanyitanĩria CK Emmanuel Kĩnyĩrĩria thaa 4 thutha ũcio reception ĩkorwo ĩ Mũkũri Primary School na tũgĩtĩirwo tũrĩothe tathiĩ haha imenyithia citũ cihana taũ family ya Fredrick Njũgũna na Elliot na wakĩo makĩmĩtũmũĩ nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao mũthenya wa mweri 29 mweri wa 8 gĩkiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ maitũ wao nĩatuĩkire wa kũhĩrwo nĩ nyũmba mweri wa Ithĩra Njũgũna mena harambĩ ya kũmwakĩra nyũmba mũthenya nĩ gĩkiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 29 thaa 8 harĩ na harambĩ ĩtũretwo bamĩrĩ na gũtigaire James Mũturi Njoroge nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao mweri wa 5 mweri wa 9 nĩ marĩ na harambĩ ya gũkorwo makĩũngania mbeca cia gũteithĩrĩria maitũ wao Enda wa Mbũri Mũturi ũrĩa tũwĩta nyina wa Tomu ena ciana ingĩ ena Lucy tũkoragwo tũkĩina nake kwaya-inĩ ya Gĩkũyũ Lucy wa Mũnyua marĩ na harambĩ ya gũteithĩrĩria kũngania mbeca cia thibitarĩ na mbeca nyingĩ nĩ milioni 6 tũtuĩke kũnyitanĩra nao na mahoya na mũthenya ũcio wa mweri 5 wa kenda tũgagĩtuĩka kũnyitanĩra nao harĩ na bamĩrĩ ĩngĩ ĩno nĩ bamĩrĩ ya Hana Mũhinge Mũnene kana wa Gĩtonga nĩ tũkoragwo na Kĩgũgũ arĩ chairlady wa Mothers Union na maitũ wao nĩakoretwo thibitarĩ kahinda kanene Hana Mũhinge Mũnene na akoretwo thibitarĩ makĩria ya mweri ũmwe kũrĩa level 5 Thika level 5 hospital marĩ na harambĩ ya kũmahotithia gũkorwo makĩrĩha bill ĩrĩa ĩngĩte ĩkĩnenehaga na ĩgakorwo ĩ ya mweri 5 mweri wa 9 na maroria tũthiĩ na mbere na kũmanyita na mahoya ona gũkorwo ona tũkĩmaririkana nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa mweri 5 wa mweri wa 9 harĩ na imenyithia cia ikuo family ya Peter Gĩthiũ Kĩore kana Ayũ nĩ maratũmenyithia ũrĩa baba wao Peter Gĩthiũ Kĩore kana Ayũ ahurũkire mweri 18 maroria kwenda tũnyitanĩre nao magĩthomo kĩa macakaya na 9 na mathiko magakorwo me Kagere mũciĩ gwake mweri 24 mũthenya wa Jumaine mweri 24 family ya Boniface Nyanjui Ganesha nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Grace Gonyo Kinyanjui ũrĩa tũretaga wa Kamarĩ nĩahurũkĩte nĩ maratũria tũnyitanĩre nao mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya thaa 9 mathiko magakorwo me mũthenya wa Jumaine ĩyo nĩ Tuesday kwambĩrĩria thaa 6 mũciĩ harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ family ya Evans Ngũgĩ Mũgai kana Makara family ya Evans Ngũgĩ Mũgai kana Makara nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gwĩtwo kwa maitũ wao Peris wa Mbũri Ngũgĩ mahoya Harina kimenyithia kĩngĩ family ya George Gaithe Gĩthirĩ
Heri Wanjikũ Ngaire. Kwao nĩ kũrenga baba na nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya thaa kenda na ndikoni mũthenya wa rũciũ o kwao mũciĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, famĩlĩ ya Stephen Mbũrũ Harrison nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Florence Wangarĩ Mbũrũ ũrĩa wahurũkire mũthenya wa mweri 20 mũthenya wa ira. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Mũkũi hakuhĩ na St. Tito. Imenyithia cihana ta ũguo icima nyingĩ nĩhoka nĩciatuĩka cia gũkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na harĩ na marũa me haha. Marũa maya nĩ ma Thairũ Neri Njeri Thairũ. Mũrathimo gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ tondũ wa ageni. Rĩtwa rĩa Wanjikũ Njoroge Mwathani Mwonokia wa ngoro yakwa. Thank you, Secretary. Nĩgũtũgomera Mrs. Wĩra. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũhe Eliud witũ nĩgetha atũtwarithie rũgano. Karibu Eliud. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũrĩega rũcinĩ? Jesũ nĩ mwega, nĩ amũhoketie nĩ kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra na kũhonokia, tondũ twĩ na ageni ta Grace wa Mũnyi na Jesũ nĩ Mwathani nĩ amũhoketie na kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo, na ihinda rĩrĩ nĩndĩrakĩonio wega wake na wĩhokeku wake. Ũmũthĩ ndarũgama haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu, nĩguo tũgwĩka ihinda rĩrĩ. Kuona twĩ na ageni aingĩ mũno. Ageni acio nĩ a Wahemunyo Caroline Rũgũrũ, nĩokire na akĩnjĩra nĩ egũka na atumia maceraga nao nĩgũka gũcokia ngatho magĩthomaga hamwe na ithuĩ. Koguo Wagĩkũyũ ndĩrenda ũke nĩgetha ũgeithie kanitha. Nĩtuĩka nĩwĩka gũkĩrũgama haha, ũrũgame ũgeithie kanitha na ũcoke twĩre hau hangĩ ũrĩa ũkwenda kuuga. Ageni wao ndio ndio tubrava kumaja mwire kiti yenda musoke mukamuka na munene no horosi ro mwega ni Mwathani atho isika situma adiwa ayodo asyamanene odige ora kumabyo etesya ayodo ima
Kwĩna rwĩmbo tũraina ndakaire Jehova akĩrĩa tongo yũmwĩkĩma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nĩkĩma yanatandaiganĩra nĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai ndarĩrĩa ndĩ mũrwaru ndarĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ ndarĩ kũririkana Ngai mũrũmi ndarĩrĩa tiganĩire na maũndũ make ingĩmũririkana Ngai wakwa Ngai nĩaire hinya ngĩruta wĩra wa biacara biacara ĩgĩtherema nginya ĩkĩingĩha ta mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ũnene wa Kristo ũroka ũroka rĩngĩ mwathani agocwo tũtukanĩte andũ moimĩte makanitha matiganĩte no nĩ ũndũ wa Ngai tũkahota gũthiĩ twĩ gĩkundi kĩmwe ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũkĩte gwĩka gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai o tiga gũcokia ngatho na kĩndũ kĩnini mũno tondũ tũtingĩhota gũka na kĩndũ kĩigana ũrĩa Ngai atwĩkagĩra no gacunjĩ kanini ga kuonania atĩ Ngai nĩendete atwaranĩte na ithuĩ nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na rĩu haha hena mbahaca ya kanitha ĩrĩa moderator wa kanitha ũyũ itũ tũmetaga moderator moderator wa kanitha ekuoya handũ ha kanitha na nĩ tũrĩ na ĩngĩ ya mũtungatĩri tondũ mũtungatĩri atarĩ ho ona ithuĩ Akristo tũtirĩ ho tũmũkumia Yesu Kristo ĩyo ya kanitha Akristiano nĩ mwĩthĩ tumagaragia andũ moka gũcokia ngatho twĩtĩkĩre na ihenya tũkĩre gũcokia tumagarie group ĩno tondũ nĩ metĩkĩrire gũka wagĩkonani na kĩondo gĩkĩ rĩu Akristiano na ihenya nĩgetha tũthiĩ na mbere no mũinage rwĩmbo rũingĩ nĩgetha Akristiano Ngai
nĩ muoyo nĩ twagũtĩĩa nĩ twambararia rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho tondũ wĩhokeku waku Baba nĩ ũtũũraga tene na tene, na irathimo iria ũtũrathimaga nacio Ithe witũ wa matu-inĩ gĩthĩ na gĩthĩ. Mbere nĩ ũtũhete muoyo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũrakinyĩra ihinda rĩa kũmenya atĩ maũndũ mamwe marĩa tuoyaga raithi mũno nĩ ma goro. Rĩrĩa tũtarĩ tuona thogora wa rĩera rĩrĩa tũnyihagia tũkona ũndũ mũnene ũrĩa tũikara. Na Ithe witũ wa matu-inĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratũmire ngoro citũ ikinye gĩkĩro kĩngĩ gĩa gũkwĩra nĩ wega. Tũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai igũrũ rĩa atumia aya ndungata ciaku. Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, we nĩ ũmoĩ kuma harĩa mambanĩrĩirie ũritũ mũnene ũrĩa marĩ naguo Ngai wa mũtũũrĩre. Na Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwaranĩte nao, ũkĩmambararagia kuma riri-inĩ ũmwe nginya riri ũngĩ. Ithe witũ wa muoyo nĩkĩo monire nĩ kwagĩrĩire mokage kĩgongona-inĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmambararĩtie, twakĩmanengera na tha-inĩ ciaku Baba. Jehova, we wonaga maũndũ marĩa mahithe mũno ngoro-inĩ cia andũ, ambararĩtie ta ũrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ waiguire ihoya rĩa Hana kĩgongona-inĩ ũkĩmũrathima. Amwegarekia atumia aya Mwathani makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ moime megwatĩire kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao, kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa biacara iria marutaga, kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai ona mũtũũrĩre-inĩ wao wa kĩroho. Twamanengera na tha-inĩ ciaku Ngai, reke Ithe witũ wa matu-inĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ mambĩrĩrie kũracia ciama ciaku ona ũtugi waku mũingĩ. Ngĩmũhoya rĩu Mwathani ũmaikarie na ũmatũũrĩrie ngwatanĩro ĩno Mwathani, nĩgetha matiranagĩrĩre na mahoyanagĩre o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩguo rĩrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ ũmwe angĩkorwo ahinyĩrĩrĩkĩte makahota kũmuoya, wa mwega na mũtheru nĩ twamaneana tha-inĩ ciaku. Ũmarathime na ũmeke wega, na kĩrĩa gĩothe marutĩte mĩthiithũ-inĩ yao Ngai, reke kĩhane tarĩ mbegũ mahanda mũthenya wa ũmũthĩ, nayo ĩtuĩke mbegũ ĩrĩa ĩkũgũa tĩĩri-inĩ mũno, nĩgetha ĩciarage maita igana nĩ tondũ wa ngumo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai ona nĩ tondũ wa kanitha wĩ wothe, ũhoro wa gũkagũcokia ngatho hamwe na andũ aya. Twakũhoya nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ na ithuĩ tũrathime na ũtwaranie, na nĩgetha ona ithuĩ tũgĩage na indo njiganu Ngai cia gũgũtungata nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Tũrathime ithuothe na tũhithe arĩa tũtangĩkinyĩrĩka rĩngĩ, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Gwĩthiĩrai na thayũ. Kanitha mũthenya wa Sunday nĩ tũrĩ na bamĩrĩ ĩgĩroka gũcokia ngatho, ũguo mũndũ ndakanaigĩrĩre mũno ciringi o ũrĩa mũritũ, nĩ ithuĩ Mwathani ũyũ ũtũrathima. Very much ũkũria wa Sunday. Thank you. tuine rwĩmbo nĩgetha tũnyite mũico wa ũmũthĩ
Kristo Jesu mwathi na mwonokia wako ndahona ndagucokeria ngatho. Bwana asifiwe. Haleluya. Gũtirĩ na heo andũ a Ngai arĩa tũkũruta na magoti na majaketi na indo cia higo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mweri, nĩ mũthenya mwega Ngai atũheire. Mũnene wakwa athuri a kanitha ngũmũcokeria ngatho tondũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha ndũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na Ngai witũ, nĩgetha tũarie ta ũrĩa Ngai witũ angĩenda. Bwana asifiwe. Wĩra wakwa ndĩ mũhonoku, nyenda Kristo ambe nĩ ũndũ wa kũnjiguĩraga ona rũciinĩ rwega. Ndĩrarigwo ingiuga atĩa ndĩ mbere ya Ngai tondũ tũtanaingĩra kanitha hũrĩirwo thimũ, na hĩndĩ ĩrĩa hũrĩirwo thimũ kuma na mũciĩ nderwo andũ marakaya, andũ marascream nĩ gũkuirwo. Bwana asifiwe. What I did, I tell my husband, na ingĩraga atumia arĩa tũtanaũĩ thomo ya Wednesday, maũndũ marĩa mothe mangĩgũkora cokeria Ngai ngatho. So I told him, hinga ngari tũcokerie Ngai ngatho tondũ ũguo nĩguo ekwendete, nĩgetha njokererie kiugo kĩa Ngai. Ndĩmwĩre ndĩ na hinya wa Ngai na nĩngeneire Ngai na Ngai ũyũ nĩ mwega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Gũthiĩ no tũrathiĩ na tũtiracoka na thutha. So nĩ gũikara twĩharĩirie nĩ ũndũ wa ũrĩa watwĩtire, tondũ atwĩtire kũrĩ na gĩtũmi. Nĩngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa mathomo macio, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ aronete nĩmo magĩrĩire ihinda ta rĩrĩ. Ũhoro wa gwĩtwo nĩ Ngai na ũhoro wa kũruta wĩra wa Ngai ti mũndũ ũmwe kana erĩ manetwo makarega. But I thank God for this servant of God. Musa hĩndĩ ĩrĩa etirwo ndacokire na thutha. Ũndũ ũrĩa ũngenagia from the beginning ya Musa nĩ mũĩ aciarĩtwo, na rĩrĩa aciarĩtwo kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, na nyina wa Musa nĩonire nĩ wega Ngai akĩmũhe ũũgĩ, na rĩrĩa amũheire ũũgĩ agĩtuĩka wa kũhitha mwana ũyũ. Nĩtũĩ wega rũgano rũu ahithirwo rũĩ-inĩ, na rĩrĩa mũirĩtu wa mũthamaki okaga gwĩthamba na arĩa angĩ akĩigua kana kararĩra, agĩcoka agĩtũmana nĩgetha gũthiĩ kũrorwo nĩ kĩĩ kahithĩtwo rũĩ-inĩ na gagathondekerwo gakabu kega mũno nĩ mami wao. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega, atumia tũtuĩke kĩambo na ciana citũ, nĩgetha kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda magatuĩka. Young mothers who are here. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai akĩhinga kĩama, mwana wa mũthamaki akiuga mwana areherwo, kairĩtu mwarĩ wa nyina na Musa agĩthiĩ akĩra mũirĩtu wa mũthamaki atĩrĩrĩ, no ngũrehere mũndũ wa gũkũrera kana gaka. Praise the Lord. Igahithe nĩ Ngai, kairĩtu kahetwo ũũgĩ nĩ Ngai. Gagĩikũrũka agĩthiĩ akĩra mũirĩtu wa mũthamaki. Na rĩrĩa mũirĩtu wa mũthamaki akĩmwĩra thiĩ ũrehe, arehire nyina. Hallelujah. Praise the Lord. Ngai nĩaringaga ciama kũrĩa kwĩna thĩna. Musa ombire nyondo cia nyina, ndongire mũnyonyi, koguo Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩake. We continue with the story. Ngai oĩ Ngai ũcio wendaga Musa agatuĩka kĩrĩa arĩ endaga-rĩ, agĩtwarana nake agĩgĩkũra. Na rĩrĩa akũrire, mwanake agĩgĩkinya o mwanake wa kumagaraga. Na rĩrĩa athire agĩkora andũ erĩ mararũa, na rĩrĩa marũa ekũragana. Bwana asifiwe. Rĩu akĩanjia gwĩciria rĩu ngwĩka atĩa na nĩ ndirĩ wa gũkũ na ndirĩ, no we nĩamenyaga we ndagĩrĩirwo gũkorwo e kũu nĩ ũndũ wa roho wa Ngai. Ngai akĩmũteithia akĩambĩrĩria rũgendo rũngĩ. Tũngĩthoma Exodus yothe tũigua maũndũ manene ma Ngai marĩa ekire na ndungata yake Moses. Na funny enough, na kĩrĩa kĩrĩmakagia na ndungata ĩno nĩ kũmenya atĩ
Ngai amwoire kũringana na maandĩko lakini bubundi wa kĩgani. Na igũrũ rĩa ithomo rĩrĩ rĩrĩa ngũthoma ũhoro wa Exodus, nĩ njiguaga kũhatĩrĩrĩka na kũngĩ ngaigua kwĩra Ngai no ũndeithie, Ngai no ũndeithũre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩgerera nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũrĩ nao. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhe mweke wa gũtũũra thĩ ĩno, atũheaga mĩeke ĩyo kũrĩ na gĩtũmi. Na gĩtũmi kĩa Ngai atuĩke nĩegũtũiga na atuĩke nĩegũtwarana na ithuĩ, nĩ gũkoragwo kũrĩ na rita rĩa Ngai we wĩrutire nake Ngai tondũ nĩerutĩire. Kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga wega mũno na gĩkamenyithia. Adamu wa mbere arĩ ithe witũ na arĩ na ithe witũ, okire nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ, tũciarane na tũingĩhe na tũrute mawĩra. No Adamu wa kerĩ, Jesus Christ our Savior, okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na gũkũna. Na rĩu haha nĩ haku na nĩ hakwa, mũndũ acũranie the way out, ekwenda gũikara na mũtũũrĩre ũrĩkũ. Musa rĩatuĩkire wa gũtua itua rĩa kuma kwa Farao, ona aikarĩte nyũmba-inĩ ya maũndũ manene, nyũmba njega, kũrĩa kwega, gũkoma kwega. Nĩ mwakĩona Paris ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, na gĩtuzi gũthiĩ nĩgetha gatungate Ngai. Na nĩkĩo Ngai witũ amwĩtire na kĩhinga-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga wega, erirwo ruta iratũ tondũ handũ hau nĩ hatheru. Ndĩrathiĩ thiĩte tondũ nĩ mũĩ Bible na nĩ mũĩ ũhoro wa Moses. Ndathiire kũigua ndĩ kana kanini ga Sunday school, koguo na inyuĩ nĩ mũra-understand ũrĩa ndĩrathiĩ kuugaga. Na rĩrĩa Ngai witũ amwĩtire, amwĩrire ruta iratũ tondũ handũ hau nĩ hatheru. May I tell you even you now today, kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria ũtwarane na Ngai ũyũ ta Musa no mehia. Na mehia nĩ maingĩ arĩa ithe witũ mĩcirĩrie mĩonere-inĩ mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, ona mĩthiĩre-inĩ itũ nĩrenda Ngai witũ atuĩke atĩ nowe wiki na nĩgetha atuĩke wa gũtũhũthĩra harĩa hothe angĩenda. Na kĩrĩkanĩro gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo marĩ karũgendo-inĩ, Musa atanetwo-rĩ, nĩatũmĩirwo Harũni. Na Harũni nĩathire na agĩcoka magĩcemania na Musa na akĩmũnyita na makĩmunyana na akĩmwĩra ũrĩa Ngai witũ arenda. Maybe you don't know your Aaron who is he. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ kana no ũmenye Aaron waku nũ. No nĩ tũrĩ na Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Ũcio nĩwe ũngĩtua Aaron waku nĩ ũndũ thĩ nĩyathũkire. Ngiuga ũguo ndĩrauga tondũ mahinda maitũ ma tene twahonoka, ithuĩ nĩ twahotaga kũhoyanĩra na nĩ twathiaga mairo nyingĩ mũno. No ũmũthĩ ũyũ ndoraga ngona na ngahoya Ngai mũno, karia Ngai kotangĩtũcokeria ihinda ta rĩu, tondũ reke ndĩmwĩre andũ a ihinda ritũ rĩa kũhonoka gũtiarĩ na itherũ. Wona twaiga nĩ kũ-fast nĩ tũkũ-fast, wona twaiga nĩ kũhoera mũciĩ nĩ tũkũhoera mĩciĩ, wona twaiga nĩ kũhoera kanitha nĩ tũkũhoera kanitha. But amazing, ndĩronire haha mũthenya ũngĩ Ngai aratũhe kanya kega, tũretwo tũke tũhoe. Nĩ mũrona ũrĩa kũrĩ na thĩna, no ingĩmwĩra very sad, nĩ ũhoro wa magegania na wa kĩeha. Andũ matirenda gũcaria Ngai. Akiuga kĩa Ngai kĩroiga atĩ Maathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa gwĩka atĩa angĩoneka. Ndungata ya Ngai yaheo chance ĩyo ya gũtuĩka nĩ gũtongoria ciana icio, cioma na morirũ nĩ ciamonire thutha. Nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jehova na kũrora Ngai na kũmenya Ngai ũrĩa wameta nĩ ekũhota gwĩka maũndũ macio. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũreka maũndũ ona mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ ya mĩnyitũko Ngai witũ no arahonania. Ngai witũ no agũthiĩ akĩheaga ciana citũ iria itarĩ mawĩra mawĩra. Ngai no agũkũhe nyũmba, Ngai no agũkũhe ngari ĩrĩa ũrenda okorwo nĩ ya gũkuithia Ngai. Ngai ũyũ waringaga ciama ici ndacenjetie.
kwĩra nĩ mũndũ ahoe Ngai agĩe na baba na Ngai. Na wona wagĩa na baba na Ngai, na mĩrimũ nĩ ya mĩritũko yũkĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra thĩinĩ wa Zaburi 91, nĩngũikara nginya njigamie matukũ. In condition, Ngai nĩarĩ condition nĩ andũ a Ngai, na Ngai nĩarĩ mĩhaka, na Ngai nĩarĩ uge wake ũrĩa ũtangiumbũkwo, wende kana ndwende. Na nĩkĩo aririe na ndungata yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ Amos, ũkai tũcire, Isaia, ũkai tũcire. Ona okorwo mehia manyu matumĩte ta mĩri ya gakarakũ-rĩ, niĩ ndĩ Jehova Ngai no ndĩmũtherie. Na kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ, if you have favor with God, ona mũrimũ ũyũ ũkĩte no ũgũthira nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũgĩe na baba na Ngai. Na reke ngwĩre mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ, mũtumia mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ kũrĩ na price, nĩ kũrĩ na thogora, atĩ nĩ kũrĩ na kĩ? Reke itwaranirie, nĩ kũrĩ na kĩ? No mũhaka ũpite pati yaku wega, nĩgetha Saitani onoka akamenya gũkũ ndingĩhota gũtonya nĩ ũrĩa kũirigĩirwo na thakame. Gũkũ ndihota gũkinya tondũ araika arĩa me gũkũ matingĩreka gũkũ nginye, tondũ nawe Bwana asifiwe. Twaina atĩrĩrĩ haha ũrĩ mbuku ya Ngai nĩ theru, nĩyo ĩteithagia gũthinga. Ithe itiguo nĩyo gĩtaigaga wega, ithe tiguo nĩyo heanaga mũhari wega, nĩ ũteithagia arĩa athĩni, nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe mega. And it is good and it is biblical, na nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩgetha rĩrĩa mathĩna moka toguo njiguire, ũkũraria thĩna waku kũrĩ ũ? Kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku, nĩgetha ũtuĩke atĩrĩrĩ, warũgama na ciĩranĩro cia Ngai, tondũ Ngai nĩarĩ ciĩranĩro ciake, nĩgetha ũtuĩke wa kwĩhanda umĩre Mwathani, tondũ arĩa mũtwaranĩte na Ngai. Ngakũra nĩ harĩ cost, haha nĩ harĩ ũhoro wa thogora, nĩgetha ũrũgame mbere ya Ngai nĩndĩ wa mbũri, ndĩmwĩre Mwathani na ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo 1 2 3 na akĩarare. Haleluya, Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano, ugai kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano, nĩ kũrĩ rĩa Gĩthii Malakai, ibuku rĩa kĩririkano. Ngai aririkane ta ũrĩa aririkania Moredekai hĩndĩ ĩrĩa marĩ na thĩna. Ngai aririkane Wambui, aririkane maũndũ marĩa akoretwo agĩka, akũririkane Kamau Njoroge wĩ gũkũ, maũndũ marĩa waneka, na nĩgetha Ngai witũ akũhĩtũkie gĩkĩro-inĩ kĩu gĩũkĩte. Anathani ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, maũndũ mothe tokoma. Haleluya, Bwana asifiwe. Maũndũ mothe to Saitani, tigagai kũigĩrĩra Saitani maũndũ mothe. Thĩinĩ wa Romans 5:56, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga, kwĩ maũndũ mangĩ mangĩũka nĩgetha ũgĩe na hinya na nĩgetha ũkũre na nĩgetha rũciũ ũkamĩrĩria na ũnyumĩrĩrie. Koguo maũndũ mothe ti ngoma, na nĩkĩo njĩraga atumia arĩa tũtaga nao gĩthomo ngamĩra atĩ maũndũ mothe araga Ngai nĩagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ take, tondũ kũrĩ na gĩtũmi kĩa maũndũ macio nĩgetha magũkore. Bwana asifiwe. Haleluya. Koguo nĩtũrerwo tũikire atĩa, tũmenya kiugo gĩkĩ, na wona twamenya kiugo gĩkĩ twĩigĩre thĩinĩ wa mĩthithũ-inĩ ya ngoro ciitũ. Maitho no more, no mũthithũ wa ngoro ndũrĩ hĩndĩ ũgatharũka. Praise the Lord. Koguo kiugo kĩa Ngai wona kĩagĩa thĩinĩ waku, toguo kĩagĩire thĩinĩ wa Musa, na agĩtuĩka wa kũwambia Ngai, na agĩtuĩka wa gũtwarana na Ngai, agĩtuĩka wa kũringa ciama. Today nĩ aigana mangĩtĩkĩra gũthiĩ kũhoera mũrũaru mamũigĩrĩre moko? Very few. Why? Tondũ matirĩ na faith na matirĩ na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao. Koguo wĩtĩkio witũ nĩ mũnini mũno, na mũĩ wetirwo nĩ Ngai, ndamenyaga Ngai ekũringa ciama
angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩikara ta ũrĩa Ngai arenda. Na ciama ici na mwarirwo nĩ ũkuona ũkĩhoneria andũ anyu, nĩ ũkuona ũkĩhingĩrwo ciama maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrenda. Muona waikara na kwenda kwa Ngai. Musa agĩikara ta wendo wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa agĩte na baba na Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Galatia 5, no mũhaka tũgĩe na wendo ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe Ngai arenda gwĩka thĩinĩ witũ-rĩ, the fruits of the Holy Spirit, iheo cia Roho Mũtheru, nĩgetha igũteithagie thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Tondũ reke ndĩmwĩre ikwaco nĩ nyingĩ mũno, and I thank God, niĩ hakwa nĩngenaga. Tondũ ingĩaga gũkorwo ndĩ na ikwaco nĩndĩramenya there is something, kũrĩ na ũndũ Ngai wĩkuo. Nyendaga gũikara ngĩmenyaga atĩ Ngai nĩndĩramenya wĩ Ngai, rĩu ningĩ nĩũkũngeria rũrũ, nĩũkũngeria haha, nĩũkũngeria haha, niĩ ndũraga rũgendo rũu rwa matu-inĩ na mũthemba ũcio. Na nĩgetha Ngai the fruits of the Holy Spirit rĩrĩa aingĩra thĩinĩ waku, nĩũkũhota kwenda mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwendeka, nĩũkũhota kũhoera thũ yaku, nĩũkũhota gũikarania nake, ona nĩũkũhota gũthiĩ ngwatanĩro, nĩũkũhota gũthiĩ matha, nĩũkũhota gũthiĩ batha, nĩũkũhota gũthiĩ haleluya kũrĩa guothe wĩ flexible, nĩ ũndũ thĩinĩ waku nĩ ũrĩ na iheo cia Roho Mũtheru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa goro na ũrĩa wa bata, Bwana asifiwe. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe, remember the Ten Commandments. Kĩrĩkanĩro, mbuku ya Ngai nĩ Ngai wendagia kwenda atĩa? Ndũkĩririkanio nĩ Ngai, ũkaririkanagio nĩ Roho wa Ngai. Ũhoro wa the Ten Commandments iria twaheirwo na iria mũndũ tũrũmagĩrĩra, whether it is Old Testament kana nĩ New, reke ndĩmwĩre Jesũ Kristo nĩokire nĩgetha tũkũũre, nĩgetha maũndũ macio magĩe thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, thĩinĩ wa ngoro citũ. Johana 7:30 yuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkoimaga njũĩ cia maaĩ me muoyo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, tondũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Koguo ndũkũmaki okorwo nĩ ndwari yanyitanio wa mbũri, o ũrĩa yeĩta njũĩ cia maaĩ me muoyo nĩ irima thĩinĩ waku, ngeraga Ngai ndĩ mũhonu. Bwana asifiwe. Ona arĩa maranyua ndawa gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, angĩakwarĩria Ngai na kũmwĩra Ngai nĩ ũndũ wa mĩtune ya Mwathani Jesũ, niĩ ndĩ mũhonu. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, tũrĩgĩa na ũhoro ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmenya kiugo kĩa Ngai, niĩ ndikũmũtigithĩria hau. O rĩrĩa ũrĩaria kiugo kĩa Ngai, ihinda nĩrĩakinyire na ihinda rĩkinyu, ũhoyage na mana Roho, ũhoyage na mana kiugo kĩa Ngai, tondũ rĩu mahoya ma ũguo gũthiĩ ũguo rĩera-inĩ, tũtikũraga ngundi rĩera-inĩ nĩguo kũrĩte, tũtarĩ na kũrĩa tũroretie. Koguo okorwo nĩ kĩndũ ũrenda, ũkamenya maandĩko ma Ngai manjĩrĩire ha, nĩgetha hoye na kiugo kĩu. Maandĩko ma Ngai maranjĩra ũhonio wakwa-rĩ, ngũhoya na kiugo kĩrĩkũ? No mũhaka tũmenye kiugo gĩkĩ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Jesũ-rĩ we mwenyewe-rĩ, reke tũthiĩ New Testament, nĩndarĩtie na ũhoro ũcio wa Exodus kũringana na maandĩko ma Ngai na thaa citũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, mũtĩ wothe ũtarĩ na maciaro 2015 nĩ gũtemwo gatemwo, na iragwa rĩigĩtwo haha thĩ nĩgetha rĩũteme. No coke ũcinwo. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, nĩoke ũrekĩra kanitha wa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ andũ magwĩte na andũ matuĩkĩte a kũringĩka. Ingana inyuĩ mũkoragwo nĩ andũ marĩ na mathĩna. Ndathire thoko haha wanjie ngoragwo nĩ andũ marĩ na mathĩna. Ngoria Ngai, surely my Father, ta rĩu ciana iratwaragwo
Ngai why nikiatũma tũcokerie kĩgerio gĩkĩ. And God is so faithful even today. Andũ a Ngai cokai nyũmba-inĩ ya Ngai. Hoyai Ngai na mahatarĩ itherũ. Mawĩra maya ndĩmwĩraga na nĩmo nĩndutaga no ma kahinda kanini. No ihinda rĩrĩa ũngĩcĩa na Ngai okorwo wĩ nyũmba yaku kana nĩtuoka twĩ hamwe kũrĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtwathĩte. Tiniĩ njugĩte thĩinĩ wa Mathayo 18. Tiniĩ njugĩte arĩa ithe witũ. Where two or three are gathered nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai witũ nĩarĩkoragwo hamwe na andũ acio. Tũtige gũtuĩka guoya mũtugo wa kanitha wa gũka nĩgetha tuonwo, wa gũka nĩgetha tũcemanie, wa gũka nĩgetha may God help us. Bwana asifiwe. Bwana nĩarogocwo. Rĩmwe Ngai nĩokaga na hinya Ngai ũguga atĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nake Paul wetwo-rĩ in the ministry arĩ mũndũ mũnyariri wa kanitha. Thĩinĩ wa Hebrews 13 ĩyo tũthomeire na ũrĩa mũĩ mũtũrĩre wa Paul, Ngai akĩmwĩta thĩinĩ wa wĩra wake, nĩoĩ ũrĩa ahanaga na ũrĩa aciarirwo na ũrĩa anoraga andũ nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. But I thank God because of this man. Mũndũrũme ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuire kũmũcenjia amũcenjirie wothe. Haleluya. Ndatigirie kĩndũ. Akĩmũcenjia from the mind, from the spirit, from the body. Nĩgetha atuĩke wa kũhũthĩka wega thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Na ningĩ arĩ njamba ya wĩra wa Ngai. Nĩ muoyo ona mathiaga. Rĩngĩ agakorwo nĩ thĩna no akamera gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkura. Nĩ mũkũririkana Paul akĩrũmwo nĩ nyoka akamĩhurahura andũ makarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ũũ karĩ ũũ ũrahurahura kĩnyoka gĩkĩ na gĩrũmaga mũndũ agakua. But I thank God. Nĩkĩ gĩatũmaga mũndũ ũcio wa Ngai ahũthĩke ũguo? Ahũthĩka tondũ erutĩire wothe. Ndarĩ kĩndũ atigirie thĩinĩ wa mũtũrĩre wake gĩa gũtũma Ngai age kũmuona kana kũmuoera hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũmwĩra atĩ maũndũ marĩa tũtigĩtie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha Ngai age gũtwarana na ithuĩ, Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkorwo tumĩte tũrĩ atheru nĩgetha ciama na morirũ itume thutha. Mwathani arogocwo. Mũmenye twĩna andũ maratua, kwĩna andũ arwaru, kwĩna andũ marenda mbeca cia mbirũ cia thibitarĩ mirioni ta icio ona andũ matirĩ maciona. Matirĩ maciona nĩ gũcigwo maracigua. Mekũruta kwa angĩkorwo tũtikwĩyumĩria nĩgetha tũhoe Ngai. Nĩgetha mĩrimũ ĩno ya mĩmitũko Ngai witũ atwehererie. Nĩgetha Ngai witũ ona mbirũ icio ahote gũcisolve. Na nĩgetha Ngai witũ andũ a Ngai maikare na thayũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, Jesũ okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guoko na koguo ũrĩa wothe mũhonoku nĩ free. Na ndũrĩ ũndũ ũgirĩtio kwĩra thoguo wa igũrũ. Na ndũrĩ ũndũ ũgirĩtio kwĩra thoguo wa igũrũ. Mwĩra maũndũ marĩa mothe ũrenda ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na thĩna. Na nĩgetha okorwo nĩ umĩranĩtie ngoro nake no egũgũteithia. Bwana asifiwe. Ithe hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro arĩa ithe witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ũguo. Niĩ rĩrĩa ndarĩ mũciĩ kũrĩa ndaciarĩtwo, athiaga baba ndenyihĩtie kairĩtu kanini. Nake mami akĩra baba atĩrĩrĩ, ndũgĩo mũnini arenda tondũ harĩa cũciĩte. Bwana asifiwe. Rĩu harĩ ithe witũ ndũgwĩcuca. Ũgũthiĩ mbere yake na kiugo gĩake ũmwĩre Ngai, you are God of promises. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha wa Ngai. Na tũgeterera. Bwana asifiwe. Haleluya. No geterera ahoya kuga atĩ no hau. Andũ angĩ moiga no hau. Ndũgũkoma Ngai. Ikara thĩinĩ wa roho weterere Ngai. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩa
wagĩrĩru na nĩgetha ũtuĩke wakuga kĩrĩa ũrenda kana ũhoni ũrĩa ũrenda kana miracle ĩrĩa ũrenda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndungata ya Ngai Paulo ta ũguo tũthomeirwo rĩ, yarutaga wĩra wake na hinya wake wothe, tondũ kũrĩa oimire acucĩtwo, amefinyangwo, agĩcucwo atĩ athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ ũngĩendaga. Na nĩkĩo thĩinĩ wa marũa ma Roma manjĩraga atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtigithania na wendo wa Ngai? Paulo andĩkĩte, nĩkĩĩ gĩgũtigithania na wendo wa Ngai ihinda rĩrĩ? Nĩ kũigua ta rĩu Biblia ĩragũire, ũrahoyaga ĩhetũke wĩke atĩa? Bwana asifiwe. Kana yagwa-rĩ, what's the game? Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ tũhithĩtio nĩ Roho Mũtheru atĩ maũndũ marĩa mothe marĩa tũkoraga tũrĩ muoyaga tũkera Ngai nĩ wagĩrĩire, tondũ ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtigũtuĩka andũ a gũ-complain na gũteta na kũu thĩinĩ ta andũ a ndũrĩrĩ. Ngai nĩaratukania na nĩaratwĩra tume ikindo-inĩ cia andũ arĩa ateti. Angĩkorwo nama nĩ kũhonoka ũhonoketio nĩ Mũrũ wa Ngai, angĩkorwo nĩ Mũrũ wa Ngai wakũhonokirie na thakame yake, ĩyo ĩtarĩ na kaũgũ, ũcio werutĩire mũtharaba-inĩ agĩkua nĩgetha akuone. Na kĩrĩkanĩro kĩingĩraga onokorwo no niĩ nyiki ndarĩ ho, no angĩokire. Tũtingĩhũrĩra Ngai ũcio gĩtũmi atĩ no angĩokire oke agũtharĩ nĩgetha we ũkona muoyo. Gũtiramakania, na nĩkĩo Ngai araiga ona mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgame wega, we stand still, na nĩtũkuona hinya wa Ngai ũgĩtũtungatĩra. Korona no ĩgũthira, ithe riũa rĩtirĩ nja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũhunjia akiuga atĩrĩ, ũndũ na ihinda rĩa ũndũ na kĩ na ũndũ na ihinda rĩaguo. Ndukio ihinda rĩrĩ Ngai akũhete ũrĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ndukio ihinda rĩrĩ ũthome kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke tawa wa magũrũ maku. Ndukio ihinda rĩrĩ ũtuĩke wa gũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩrakwĩra. Nĩtwĩrĩtwo mũno na nĩkĩo mwandĩki hau. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkanjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 13, mena maitho na matirona, mena matu na matiraigua. Ngai arotũteithia today ithuĩ tũikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũtuĩke andũ a kũigua kiugo kĩa Ngai na gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tũthiĩ ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, twĩcirie ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no ti tũima kamũrango-inĩ karĩ. Mwathani mamaũrĩ wathiĩ wĩ empty, ona ũngĩũri na hau nĩ mũndũ atĩrĩrĩ mũthomeirwo ho, no mũtumia ũkũhunjagia hau, no mũtumia ũkũhunjagia hau, no mũtumia ona ndũngĩririkana. May the Holy Spirit help us. Nĩgetha ona rĩrĩa tũmĩciĩ itũ indo iria ciothe Ngai atũhete irĩ na gĩtũmi. Indo icio Ngai atũhete mativi na andũ ciothe Ngai atũhete irĩ na gĩtũmi. No twĩhingũragĩra kuma thĩ. Bwana asifiwe. Warutia thenema ĩrĩa yanjĩrĩirie thaa ĩmwe nĩwe rĩtũma ũthiĩ gakome. Njigua ikĩaria ũndũ nungarigwo, oh my God. Niĩ ndeto wakwa haha nĩgetha njigue andũ ũndũ. Ũkaigua andũ acio gũtirikana ona kamwe nĩũraiguire nĩ God help us. Nĩ ihinda rĩaku we ũhonokete ũthiĩ na hau thĩinĩ kana ũhoere o hau ũrĩ wĩre Jehova Ngai, njĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ nĩ gũkũ. Bwana asifiwe. Aya nĩ wĩra. Bwana asifiwe. Atĩ aya mekĩ? Aya nĩ wĩra. Tũthiĩ tũkahoe. Bwana asifiwe. Atĩ aya mekĩ? Aya nĩ wĩra. Nĩ wĩra marĩ. Rĩrĩa mũrona thenema icio igakinyagia thaa 7 na 8, acio mewe mewĩra. Wewe nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Ya educative ndirarega irakũruta ũrutani ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkia ũguo ũigue Ngai agĩkwarĩria nĩ ũrĩa ũrĩrĩirwo nĩ maroho macio. Ngai ndangĩkaga. Bwana asifiwe. No mũhaka twĩyaũre, no mũhaka na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, twĩkĩre indo ciothe cia Ngai witũ cia mbaara
ithathatũ wĩkĩre gĩkũbia, wĩkĩre ndamũcibi na iratũ. Hihi mwĩthome nĩgetha ũrĩa mũndũ agĩũka arakora ngũbia ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ ya Wambũi, arakora mũcibi ũrĩa yohete, iratũ iria ekĩrĩte, na gũtirĩ mũigua ingĩ ũtũrĩkia. Bwana asifiwe. Na mũigua nĩ mathĩna marĩa mothe gũthiĩ gĩtũnganaga namo nĩ ũndũ wa kũmenya Ngai nĩ arĩ na kiugo gĩake kĩrĩa kĩigĩire. Kiugo kĩa Ngai gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra ũcai, ũkĩra ũcangarare, ndũkũina rwa COVID, ũkĩra wĩke atĩa? Ũkĩra ũcangarare nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Kana nĩ kanca yũke kana nĩ ndũũ, wee wĩna Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũramenya atĩ niĩ ngũkĩra njangarare na njuge haleluya nĩ ũndũ wa kanca ĩno, nĩ ũndũ wa kidneys, nĩ ũndũ wa kĩĩ? Tondũ nĩ ndĩrĩte kũrĩa ndĩrathiĩ. Andũ arĩa matarĩ na kũrĩa marathiĩ, matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩo macokaga na gũkũ thĩ makanjia kwĩyũria, waĩ nĩkĩ Ngai wandehera kĩmũrimũ gĩkĩ? Nĩkĩ Ngai watũma maya yangu wakue? Nĩkĩ Ngai cio ti thĩna waku angĩkorwo nĩ ũramenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Na finally ngĩrĩkia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũigĩirwo thũmbĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũigĩirwo thũmbĩ thaka ĩtarĩ rĩtwa rĩaku rĩho, rĩtwa rĩtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũĩ, ona niĩ ndiriũĩ, no ndakinya igũrũ. Ibuku rĩa kũrĩkĩrĩria Revelation nĩguo aingĩraga, nĩngekĩrwo thũmbĩ, nĩngaheo rĩtwa rĩerũ rĩtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũĩ. Nĩkĩo ndĩragũithĩrwo thamaki-inĩ. Ndagũthaitha ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkoretwo tũgĩthiĩ mathiko kũndũ na kũndũ, na nĩ makaga mathiko mangĩ twĩga haha ma mũthuri ũrĩa wĩrĩga gũkua, ndakorirwo nĩo hĩndĩ ndakinya. Ngai ndoririe Jehova Ngai mwathani gũkũ gũtirĩ mũndũ mũhonoku ũngĩũkĩra gũkwarĩrĩria. Ndakorire nĩ andũ ũira ũkĩigua atĩ gũtirĩ mũndũ woneka wa kwarĩrĩria Ngai. Nĩ thoni ciake ikũnyitaga. Nĩkĩ gĩkĩ wĩtigagĩra nĩgetha waga kũgacĩria Ngai harĩa hothe hagĩrĩru na harĩa hatarĩ hagĩrĩru? Ũira wa Mwathani witũ Jesũ Kristo gĩkaĩ kũrĩ arĩa ugĩte nĩ ũrĩrutagĩra. Na ndũĩ hihi mũndũ ũngĩ ũgũkĩte gĩikaro-inĩ kĩu ekũrumĩte ahenjeke atĩ athirĩte, no ũira ũrĩa waruta na waheana ũhoro wa Kristo Jesũ agĩa na muona angĩ mahonokagĩra hau. Bwana asifiwe. Ahonoki ũkĩrai, rutai magũrũ thogithi, tũkĩre tũhoe na tũrute ũira wa Mwathani. O Revelation ĩyo ĩkanjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wamũkaĩre Jehova Ngai ndagĩka ya mũthia, ũcio nĩwe ũkona muoyo. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana kũhehoire nĩgetha ũkaĩre Ngai hĩndĩ ĩyo, the next time muone mũndũ ũcio nĩ athiĩ. Wakĩrega na ũira wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, wĩũ angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai ũkũhonoketie, Ngai akũhe roho wake, kĩu nĩkĩo ngũmũtiga nakĩo. Ngai akũhe roho wake atũteithie twĩkage maũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũkaragia kiugo kĩa Ngai harĩa hagĩrĩire, ũkarutaga wĩra wa Ngai harĩa hagĩrĩire, ũgatungatĩra Ngai harĩa hagĩrĩire, ũgeciria maũndũ ma Ngai hĩndĩ ciothe, tondũ ndũrĩ ndagĩka kana ithaa rĩrĩa Ngai aroka. Ithe Ngai agoka ta mũici, nĩ aroka na nĩma nĩokĩte, okĩte biũ with full force, no niĩ ndirathiĩ. Bwana asifiwe. Nĩngweterera Kenya ndiganie matukũ. Testimony, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga kanua gaku kena kĩrumi na kena kĩrathimo. Koguo ũrĩa Ngai ingĩmwĩra no endikĩre nĩ ũndũ wa kwenda gwake. Angĩkorwo nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa Ngai arenda, no Ngai angĩenda nĩgetha thare-rĩ, ona no ngone hana. Bwana asifiwe. Nĩkĩ wĩigĩire thĩinĩ wa mũthiithũ wa ngoro yaku? Nĩ ũrĩ na Jesũ, nĩ ũrĩ na
kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Kama itohoi.
nĩgetha mũrĩithi mwega we ũtũrĩithagia cieni iria ina nyeki nduru na ngurumo ya maĩ marĩa mahoreire ũthiĩ na mbere gũtũrĩithia. Kĩro twaingĩra mũthamaki wa gũtũũra nĩ tũkwenda gũkwĩhoka kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi witũ ũtũmenyerere na ũtũgitĩre na ũtũrinde harĩa hatarĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ũngĩtũkora. Teithie Mwathani kũiga kiugo gĩaku ta mũthithũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũtikanae gũkũria. Thiĩ ũgĩtwakaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, thiĩ ũgĩtharũragia mwako wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũtagũkenetie, nĩgetha ũcoke ũmbe mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ witũ ũrĩa ũrehaga kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ, twakĩnengera moko-inĩ maku. Twĩna wĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega, tondũ twahoya rĩngĩ Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoretie wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete o nake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũũranie na inyuĩ kuuma rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ twakinyia service itũ mũthia, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcenjania nĩguo ũcio ũrakuĩte ithiĩ kĩmũcokia. Nĩ ũmũrehire kana nĩ ũmũtigire? Nĩ mũkire nake? Ndĩraigua ta mũkire nake, ndakire gũthoma kwĩrire. Ũkandehere June mũcani ũkamũcokia haha ũmũkuĩte wega na ũmũmenyereire wega ũkamũiguithia ũrugarĩ wega nĩguo. Koguo okorwo ndũraririkana nũ wahoyagĩra, rĩu ũthiĩ na mbere na gũcaria. Inyuĩ arĩa mũrĩ ageni mũkaigua ta tuona, nĩ tuoyaga mũndũ cani ũgakua mũndũ wiki ng'ima ũmũhoyagĩre. Koguo inyuĩ kũrĩa mũndũ athomaga, tondũ tũtiakĩoete cani mũndũ e pati. Mũndũ ũrĩhoyaga no mũrie rĩtwa rĩake nĩgetha ũmũhoyagĩre na rĩtwa. Twĩ hamwe mũgũthiĩ kwĩra hau hau mũrathiĩ. Haya, thiĩ na mbere mũthiĩ na thayũ, nĩtwakena nĩ gũtũcerera, mwathiĩ kũrĩa mũthomaga kanitha-inĩ kwanyu, mũtware ngeithi citũ cia wendo. Thank you so much. Mũtungatĩri, twakinya service mũthia